Iria mwakio na nyite duwate gadwe na kaoru ne dagi oka kiro kukia mwde nya wao mwde nga tatu kotuke runga gire kana ida to mwde nya wao mwde to kotuke reria shiegie wedo baita we tare kenya be gurie reki na reki ya dole mwona ga wedo ona ya wone pole tawat no hako ole muri tu na mkomplikated no kore ya do mara yo kai wa mago eta wedo ta yo do mwodo mwono maka ujio dosio na dosio ni otra apatara deni wa mwoto re wizu nige tama wote kutu ya ati no to hote especially ari amara fanga kugye na meshi ari ame meshi ni meshasha na na kiodo ta ki mudhe wa mudhe e ga kunyi toge ni na dira ya imwe ko imwe ko tukira Facebook live ko ya wa Dristo za TV karaoke jarageria na ga kena muno na ga igwa deke tene tondu age tukora wona woko matio ne kaga na ida mone ka ne to na gutek advantage ya ida ri winini to koro to hote te go chamania nao nya wa mudhe de na mutumia gatha e mutumia gatha we kumana na madeko aito Mrs. Helen awawa mushogu nyo ikaine muno muno ni adu aigiri todo utarani wake na guwani ukura wawe kinyete nyigewe modura nire na drade gana ni atu miyamwe mana roro igoro ni ayetu wana ni akura wakere dire tu na mashina magi maigito ukosu kima terepa ini wata fara ya umode na adira ya imwe kwa imwe na gitu yoki nene muno makiri ya Mrs. Helen wa mushogu gaku wedia kiroko kiega na gaku wekanya gaka ukuro kedia mwono elwito na gita tudie na adire na tapa Thank you muno makiria ga cha mwanya kuri mundu ugwitwo Anton
Yes, gava sio mwanya mudo wetu Anthony Gashuga okazerane Dr. Huko na Dero na kuma mwana wa baba so karibu sana thini wa safari na no tradio wega mudenya wa kiumia ni mudenya wa wedo kana Valentine's Day na ndo ni kwa makiendanaga na hata ikoro tu ina igerio kala kigeranio kirito muno makeria na tondo togo wa ibo tota radio muno ni Madrid on the TV Mrs. Helen wa mushuguni ate gai ni wedo we mwenyewe na niki mudenya wake kana ria tu atu to biaga kumwira ni wega na kumucokeria ngatho niguo muthenya wa wendo Mrs. Helen wa mushogu ukwenda tweke atia tuthie kanitha kana twendane atare re jeri ehe wendo wendo ri eh ukwenda ni kanitha ine na wenda ni roja ya kanitha tondu wendo ni part of us kiria gikite ni atare re ni kuri wendo maita meri ni kuri wendo artificial na ni kuri wendo genuine wendo wa ngai ni uria genuine uria tweragwo twende mundu o uria tarie unconditional love mundu ona angikuhitithia mwaraniria mwarekanira wendo ucio ugaikara wendo ni wendaga andu mekurekanira wendo ni wendaga andu mekwinyihaniria riu kuo uhoro wa guthii kanitha jeri ri ndure na wendo ri na guthii na nja ri ciothe ni undu umwe tondu no ukorwo wi kanitha-ini jeri na nduri na wendo kana tiguo uthii nyumba ya ngai no nduri na wendo na no ukorwo na guku nja ugika maundu maria mangi na wi na wendo koguo kuga atiriri sandri tondu niguo mweri ikumi na inya ri wendo to wa sandi iki wendo uturite mwaka mugima kuma o february arasia na riu ni mwaka ungikuonga o february 14 kana tiguo tugiko tuturagwo hau wendo wa mweri ikumi na inya ri hau hatiri na wendo koguo sandi ino ya mweri ikumi na inya ni mbuga atiriri mundu uria wina wendo ni ambe atungatenete na arumbuie no nie mundu uria mariganitie nake hau wendo kana ni kanitha eguthii kana ndeguthii kanitha wendo uria wi ngoro-ini mundu ni awonanie na wendo ugaga atiriri wendo ugaga ni ureciria mundu ucio ungi na ni umwendete jeri ni kuonete andu aingi muno makanitha-ini na matiaranagiria kana tiguo ngoke ngai kiugite atiriri wenda mundu uria ungi o ta uria wikite atia o ta uria nawe wiendete koguo kanitha tikuo wendo ri kanitha wendo wi ngoro-ini cia andu andu matiganite no mendane ona ni ukoraga mundu utamui no tondu thiini waku kwina wendo ri ukamwiciria wega ukamurumbuia ukamuhe na ukamuiga uria agiriirwo ni kwendwo koguo sandi andu ona mathii kanitha uri urathii kanitha ni taithio miaka ni yagiririe tuthiake koguo tii tuonaga cia online no riri mundu ucio mwinake hau ri ciana ciaku kana wina tugithii na mbere na kunyitanira na Mrs. Helen wa mushogu muci wakagwo ni wendo muingi oro hamwe na gukiranireria gukiranira na gukumana ciragwo citumaga micii imomoke no muno makiria wendo wa mwanake na muiretu ukoragwo utarie ta atia murugu to Mrs. Helen wa mushogu no aragithii na mbere na utaria na tugukorwo tugikinyitanira nake no gukorwo agitarie onake thiini wa kihiko giake akoretwo ari thiini wa kihiko kwa ihinda ria miaka igana niki gitumite aikare kihiko-ini miaka iyo gugitutariria na muno muno kihiko kinyitagirirwo ni maundu ta mariku mwanake na muiritu angimenya mwendwa wake wa ma ni uriku tuhua ni tuingi ukanyua ka mbere ukanyua ga keri ukanyua ga gatatu ukanyua ga kana ukanyua ga gatano ukanyua ga ikumi na nduri watua matua ni kariku guikarania nako thiini wa kahua tutu tuothe wakiona mwanake ni akigurire na ningi niwe guthii na mbere na gutariria ni indo iriku twagirirwo gukorwo ranira ta rake na iretu kana iretu magirwo kugurira rake na no wagirwo kugurira uria ungi Mrs. Helen wa mushogu tura ni tukwenda tutaririe ukoretwo uri thiini wa kihiko kwa ihinda riigana atia nigetha tumurike haria mundu amenyaga mwendwa wake wa kihiko atia na mumenyaranaga ihinda riigana atia thank you muno jeri ni kiuria kiega muno nie mwaka uyu niguo ndirahingia miaka 38 kihiko-ini Wow. Na koguo ni njui kihiko ni kuga
In fact, within a month, we talk about the celebrate that date. Congratulations. Now, thank you, tell you it.
thank you more kwenda ado kwenda na eh ndego wawe tatutige kurora tall dark and handsome tutkare tall dark and handsome torole value sisi yaku wewe mwanake ni yatorana na muiretu muiretu nikiendete muno nikiratorana na kiria wewe utete hihi ni mamwe mama odumaria andu magirwo kurora makiambiriria wendo hihi wendo uria wetagwo wendo wa gutura utari wa guteyanira orona mahinda tuma tutaririe Mrs. Ellen wa wa mucogu deti ya bere ya giro gukorwo ihana atia ikituma ugacirithie wendo waku kuma riu kinya miaka teo watutariria 38 na yo ti miaka miguthuri ukorwo gituria ni kii muno gikoretwo gitirireire wendo ucio miaka 38 congratulations once more and tukona tutaririe deti ya bere ya wendo wangu akamucii ya giro gukorwo igitabanio atia Egi muno Jerry, deti ya bere nibwo muracamania muti no kwari moyaine no muti moikarania na mukaranithia kwogo deti yaku ya bere ugena mundu ugugwita handu open handu muguikara thi mwaranirie na muhikuranire ngoro handu hatari na a lot of interruptions now for maybe in a nice restaurant handu muguikara nywele kanona handu ka parkine nuno handu muguikara thi na mukihihagia karera kega handu mungihota kuhingoranira ngoro kana kwaranĩria mutegucanokanĩra kana mutekuigua ta harĩ mundu urainterbia koguo date yaku ya mbere mundu wa mbere nĩ ambe akuhe date ya munyue cai na muthenya wa mbere-rĩ gutirĩ na maundu maingĩ ũngĩenda mundu wa kuhe date hihi kwendaga tunyue cai na twaranĩrie na nĩ kwendete na no ngũkwendaga ũmenye gũtarĩ kũrikĩra mũno maũndũ tondũ date ya mbere nĩ kũmenya nĩ mũramenyana ũngĩona mũndũ ũgũka date ya mbere nĩ arenda gũkũhutahutia ona nĩ arenda hihi ona hihi mũkome nake mũthenya ũcio ona nĩ arenda maũndũ maingĩ ino mũndũ ũcio ti jemu mũndũ wa mũndũ ambaga gũthoma mũndũ koguo date ya mbere mwanake nĩ arenda gũgũthoma kana mũirĩtu nĩ arenda gũgũthoma mũngĩgĩkorwo nĩ mwathiĩ alitro father nĩ amba nĩ agũconfuse ndiũĩ kana wee nĩguo kũhana no mũndũ wa mbere angĩũka mũnyue cai rĩa mbere na wone nĩ athiĩ another level no ũkamũda ithuĩ ta ithuĩ mĩaka itũ ũngĩakorirwo date nĩ mũndũ wokate anjĩria gũkũigĩrĩra guoko kana anjĩria gũkũhutahutia wamũraitaga off immediately ona ndarĩ hĩndĩ ĩngĩ agagwĩta cai gwĩtĩkĩre gũthiĩ tondũ nĩ wona mũndũ ũyũ ndarakwĩciria na ndakwendete tondũ mwĩrĩ nĩ mwĩrĩ mũndũ anjĩria gũkũhutahutia wa Ngai witũ na wĩ mũndũ rĩ mwĩrĩ ũcio ona ũtekũmwendaga wĩkoraga nĩ watuĩka excited ũgathiĩ direction ĩrĩa ũtekwagĩrĩirwo koguo mũndũ mũthuri wa mũndũ kana mũtumia wa mũndũ date ya mbere nĩ kũmenyana nĩ kwĩrana kwanyu nĩ kũna witũ family tũhana just the basics ona mũtekũingĩra maũndũ maingĩ ona nĩ age gũkwĩra nĩ arenda gũkũhikia tondũ rĩrĩ ndangĩgĩcemania naye mũthenya wa mbere Njeri na akwĩre nĩ arenda gũkũhikia aca ndĩrenda gwĩciria date ya mbere nĩ kũmũmenyane wega nĩ umĩte kũu family yanyu ĩhana na mũgĩenda time amongst yourself ona kũ have fun just enjoy wenda hakĩrĩ kwanyu kũhana atĩa wĩra waku kwanyu tondũ basic Thank you. Next stage. Thank you. Kwa hivyo hiyo date ni mtu ya mbele. Na expect ni gukuhutia kama atonyodo, kana ukuigirira guoko, kana ni gukwira ni tuthie hana, ucio ndari na wendo, mundu ucio arenda gukwananga, mundu ucio na ndaragwiciria, na ndakwendete ona hanini. Wow. Thank you. Kiu ni wacokia Mrs. Ellen wa mũcogu. Na tũkwenda na ũgĩtũtarĩrie. Mũthenya wa Valentine kaingĩ nĩ ũkoraga andũ maharĩrĩirie maũndũ maingĩ. Kwĩ mũndũ ũrenda gwa date ya mbere mũthenya ũcio, kũrĩ mũndũ ũngĩ ũrenda oranie kana ĩrĩa ĩtagwo engagement, kũrĩ mũndũ ũrenda kũengage, kũrĩ mũndũ ũrenda kũrugũria wendo mũthenya ũcio, hihi wendo wake nĩ wakomire, gwake matũraga haro kana ũrĩa
mambiriria tiguo mari kurugoria wendo ria waru wake ambiriria itanjiremo ya gukenera muthi uyu wa Valentine atututaririe ni muthenya wagirwo gukenererwo na njire hana atia uritu waguo wagirwo gukorwo ni maundu mariku magirwo gukorwo magikika muthenya-ini ucio. Okay, thank you muno Jerry. Direta kudwell muno na mutenyo wa 14th of February wakuriukia kana kiria tondu ucio ni muthenyo guka no thie. Uguka no thie no ni mwega wa andu aria mendanite ko revisit their relationship ekwaraniria. Na ni wega andu guthie na ki Atradie na berehe na kunyitanira na Mrs. Helen wa Mushogu akoragwo ari mutarani mutumia wikite kiriko gia kanitha makiria ya uguo ari thiini wa kiriko kwa ihinda ria miaka 30 na ina na uguo ni kuga ena uge wa miambato na miikuruko thiini wa kiriko. Atradie na mbere na kunyitanira hamwe nake we utaukagwo muthi wa Valentine uri muthenya wa gwika atia kuri maundu magiikika muthenya ucio magaciririe kiiko giaku kana muturire waku wa rucio na kuri maundu ungiika ringi muthenya ucio uhotomie muthenya waku kana hihi muturire waku wa rucio ugweta atia woni wakwa hihi ndi ta mundu mwithi kuri andu matangienda gutwarwo kana ndeti muingiire kuringana na mundu akoragwo akiruta wira uhana atia kuri andu angi matendaga gupropozerwo kana proposal cia kindu gigwitwo wa muingi-ini kana open wendaga tå maå ndå twake tå ikare tå rä twake ta kä we wendaga atä a kå rä andå kå rä na rä u ta må thenya wa må thä kwä na ngenda cia gå kinya nä ria nä tå korwo tå gä ona maå ndå maingä må no magä kä ka må thi å yå wa Valentine nä tondå kå rä å ngä watigirwo nä mwenda wake rä u arenda kuonia mwenda ũcio wa atigire kana matiganire harä arä nä akinyanäire kå rä å ngä watigire kä hiko gä ake na må ciä wake makägayå kana nä tondå wa hihi haro cia må ciä na agä thiä ikinya rä u rä ngä na akä hikania twagä irwo gå korwo ona ngenda-inä cia gå kinyanä ria iria cihiuhä te må no makä ria gwa kahinda gaka må thä å yå wagä irwo gå korwo å gä tabanio na njära ihana atä a nä må thenya å rä a å gä kora andå makä ita tondå ndå nake andå nake nyå må thenya wa wendo å kä nyå gå kå nä kå rä kå gwata må ndå gwä two mrs wa må cagu arathiä na mbere na tutarä ti ndarenda må no kå hinyä rä ria må thi å yå wa tarä ki na inya nä tondå wendo wagä irwo kana å batiä gå korwo å rä wa oro må thenya kå rä kanä kwa oro må thenya kwaranä ria nä kwa oro må thenya kahinda gaka mwä rweri wa Thristoza TV nä wega å korwo å kä njä tä kä ria twambe tå korwo tå gä kä ria wona twacokerä ria tå korwo tå rä nake Helen wa Mushogu nä getha tå tarä rie mamwe ma maå ndå macio ndakorwo å ngä gå tarä ria å guo njä tä kä ria kahinda gaka tå gä kä ria no thutha å cio nä tå gå cokerä ria ndå gathiä kå rä onake athomä ire o gå kå nyamå ciätagwo na agacoka akandäkwo o gå kå wegeithania nä mwarä wa ndorombo gä å ka gå kå ndokä te ndä ta må rutwo gå thomera ngä kora arimå njorua na ngä thoma na tondå mwendikagwa cega tungu nä kwenjera rä ngä kä enjera na ngä tuä ka njorua mwena wa na nä kä å må thä å nä niä ngwenditagia itahota ngä tigithia na
na hihi ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ weriragĩria wĩra ta ũyũ wĩhĩka hĩke ũke gũkũ Three Stones tũrute wĩra hamwe na tũthome hamwe onake athomeire kwĩka nyamũ ciĩtagwo kamera agathomera gũkũ na agacoka akandĩkwo o gũkũ niĩ naitwa Clint na vile nilikuja training Three Stones manze nilipata experience kali sana nilikaa kama student kusomea kamera work na nilipata walimu waboa wakanifundisha tukasukumana nao na sasa hivi ndo nimefika hapa hivi ili get opportunity ni get a chance ya ku expose my work na venye na cheki tena na dua hapa hivi hata wewe mwenyewe una cheki tukata mugo da mwanya mwanya na ngai eku ande tugutura nawe akotithie gutura nyitete baru kana cine TV thini wa gicunje gito gia kere gikini kio kia muthia ya kwirikiriria tabarara ito kiro kia muthenya wa muthi twinake mutaramu by the way wegi maundu ma muci akoragwo akiri top Mrs. Helen wa mucau na ni wake igua to muhuthu we gutamura miaka 38 thini wa kihiko we eke gwere ni gia kugiti kwenda thogithi karibu sana Mrs. Helen wa mucau nete tugika muthenya uyu wa Valentine kana kukendelea muthi wa Valentine wa kiumia tuteku kama maundu tungiriria hii muthenya wa ruci thank you muno Jerry nenda ko wish mundu wothe wi wendo-ini kiumia kienda kienda kururumukia wendo ucio tondu ni wega mundu riria emwende na riria mundu endanite ni hari mundu mundu aiguaga by the way ni teithagio na ngoro kuhura wega Wini wale para vile te gutiro da dete kwedo ona nene nene dete kwatia kwedo na wendo wishama ne ma wendo wishama na nikio jo jeri mundu ya guikara kihiko ine miaka 38 miaka 45 tondu ku ni kwa wendo ya mpio wa muthaka wonekaga na ndo makuranagira hamwe mukianjaneria muri andu me mari anyinyi menda kahinya na ni muraji enjoy mugakura o muhano guo riu nie gwenda kwira gutara andu aria especially andu aya ethi tondu ndu cio wanoneka muno mundu agakorwo etereire bare chai ate mundu ria ri mwira ni amwendete amunengere ihwa ni ledia ni neana mweri wa February jeri ciaina muno ciaire kuciana ria mahu mweri wa February narwara STDs mweri wa February kwanza mweri 14 aikema na nyiko gina ni HIV tondu eciririe wendo ni guthie kwianika ati that is the sign of showing love ekwenda kwira muthikiriria wakwa ati wendo ni mwega na wecama no ni uri kindu gitagwo boundaries tondu wendo umanaga na ngoro thiinie maundu maya mangi ma nja ma kwionania kana magwikwa ria macio mokaga thutha koguo ni wega airitu na anake mamenye ati wendo no ukurage tondu na thiini wa ibuku ria Ecclesiastes muhunjia ni aragia uhoro wa wendo kwaga kururumukia thiini ni Song of Solomon kwaga kururumukia wendo ihinda riria riagiriru tondu riria warurumukia wendo ihinda riria ritagiriire niguo ukoraga kairitu ka miaka 9 kairitu ka miaka 10 nigeka atia nikagia nda koguo ndenda kwira muthikiriria wakwa kinyia giki ugicelebrate wendo ucelebrate with a lot of maturity akorwo nio ni murata muonie ni umwendete genuinely na to muhaka wineane nigetha uprove wendo ucio jesu atwiri Just one guy will get it. For God so loved the world. Don't know. I need to get it. I get it. I go for it. I can't get it.
kejo kiumi ya geke kana mwelisho wa 14 na mwega todo mwodo sio ato atwaituwa ya kwa kwekira engagement mwodanyo oria deyo dera celebrate wedo okeheo that engagement mwodo sio rako kwe engagement kane mwana katana nwa mwige turesi kira mwega kurola magnitude ya commitment ele oraheo tukaheo engagement todo nikuwa kinya mwodanyo osio na mwodo sio tatu te itwa ya kwa kwekia kanada tuye ya kwa turania nawe life has become so artificial. Ado mareka maodo very artificial. Na maodo masi artificial, but it's oraga. No way to genuine, ni otoraga tene na tene. Kedyo na no wale, kutuwaroka huwa kodo kwa goro, kutye mundia kasai hado, na mundo siya kodi ya wedo, todo nungo salia murasa lia, na mutole mukule mukene ete, todo muresara gito kahora. Oh, lepo ya muradiere, ukajyo getutora gole kwegi. Kugwo, netotika kwega maodo madhe no mono, nitorole goroshi ito na commitment ya duaya tuedete, na nete tokeka, tena toshetia mutolila wa matweke adu ega, adu akelu, adu meko enjoy wedo, matale na regrets. Kondo nitene anile, ukivieja, na dohodele protective vices, ni wala wala AIDS, ni wame ada na tibuwa redada. Kugwo kimi ya leke, ado nene menjerere, ado nene ikalie, ado nene shokere, na ado nene menjerere. Wedo ugete wona wanage mudoshi oge, kana aku wanage. Wedo ugete tuweke atia, tumenyanirire. Na nekeo, tira da wekira emphasis. Ati kimi ya leke, modole rago tuaraka hoa, kana modole ya moto uranetia nake, newela kuenhance commitment yaku, na kuvalue maodo marea, magereire na maria magetoma tutore hamwe one ndego kiranereria utire mundu perfect kugo mundu ucio ona kwa etheria tika kwa hamerigo kana tika kwa muruma kana tika kwa edore hakiri tika kwa mukiranereria andu matemetikira gukiranereria undu uri uki ne kwenyihaneria kwenyihaneria kwibata muno tondu wene ndiria maundu mathuka wendo ikoto wathe hanini ukira mundu ucio ni ndauga ni sorry ni gukuhetheirie na guo wedo ukale mero ukatika as strong undu wa gatatu ndauga uhoro wa patience na uhoro wa kwenyihaniria uhoro undu wa gatatu na niguo wi bata muno ni kwenda mundu utahahamanirie ugakorwo uranyua kahua koyu ukanyua kahua koyu ukigeria guthimira nigetha urore ni ha ukugwira muno ni ha ukiheo kiheo kinene ni ha ukiheo mabeca maingi no ngigukua nagi kari kinene wendo ucio nduturaga koguo andu ni magia na genuineness thiini wa wendo nigetha kiria ngai ombire na akiuga endanagai o ta uria nani ndimwendete nigetha nake atore atwendete na gacirithie wendo ucio tutuike andu akorwo ukenagirira matuku maria tugutura muoyo. Thank you muno Mrs. Helen wa mucogu riu no gwithikiria mundu akura akure gwatagia wandu reke twarie ma ni watwira tukorwo twi genuine twarie maheni wendo ni watwira maheni ni wa wendo ni ugwati uhoro wigie kuiga marakara ni wa gutuhoro wigie gukiranireria na ningi uhoro wa gwika maundu thiini wa wendo na maturity. Thank you muno makiria riu icio ndiuwi kana icio tuti ora to ti ti gore ka besa. Thank you so much kiwo ya kukia mo isa to a to ikirie to ikirie thank you muno Jerry Wito ndireda goko wish we as a person a valentine jeka na ndireda na ko wish motorore ri wothe na ni ihoya ri akwa ni ate we ane we doria wa kumirania koro mundu na mundu ri oki tondu we do we sama ndire wa menya he mundu tukwede gerere rera wena thitha kagia na thayo no kamenya ndirathi kwi murata wakwa utangejirika maundu me mega kana memon ndakuwicira ihinda rĩega na tuthie na mbere na kwendana na tuthie na mbere na kwaranĩria na tuthie na mbere na kuhoyanĩra. May you have a very very wonderful Valentine time. God bless you. Amen. God bless you too, Mrs. Helen Wamucogu. Onawe ukenera
miaka yaku mirongo itatu na ina na thini wa kiriko ngai arorathima kiriko giaku na thina mbere na gukia rugia ro muthenya nigetha muture muri atorania nindakena muno na kunjethithiria muthi mwega wa Valentine mbere ya mundu wothe asante sana nindakena ungiendwo ngoro nitumatumaga na muini wa rumbu igire ati gutiri mundu utendete kwendwo na gutiri kindu gia bata thiino ta kumenya he mundu ukwendete mundu ugwiciragia maundu mega na ningi uki akihoya agakuhoera maundu mega na muno muno makiria wendo wa gukwirwo ni Jesu Kristo mutharaba-ini koguo we waigua kai utakinyanĩire wa kwendwo umenye ngai we mwene ni akwendete na nikio akwiraga agukwirire mutharaba-ini na agitutha thakame akinyarirwo akihurwo agituirwo mata gutiri undu atekirwo ni tondu waku we mwene ona tungiendwo twendwo ni andu aitwo atia wendo wa ngai ni munene muno makiria ukira wendo o wothe ni na ningwira uti kimwambiririo gitari muico ngatho cia mwanya hari we watwirwera rondo mwe na Mrs. Helen wa wamucogu uyu ndakwira ta rĩu arĩ thabarĩ-inĩ athiĩ mĩhogo yake no aiga ni tondu wa murori wa Kristo za TV ndingĩmwagĩra ndagĩka 30 nĩgetha thiĩ wa kũrĩa ngũthiaga tũmĩhago twakwa thengiũ mũno makĩria ona nĩ ũndũ wa gũtĩa ceceni ĩno andũ-inĩ a maiga matatũ gakwĩra thank you so much nĩ twakena na ningwĩraga ũtingĩmwambĩrĩria ũkĩagaga mũico wakĩo matukũ namo meragwo nĩ ngwĩrĩri maniragwo nĩ gũkĩra ũguo nĩ gwa Kristo za TV ngetwo njeri wa njega muoroto witũ arĩ gũcokia rũĩ amũkaro